sana Ingaratua. Yes, kuna tajiri moja ambaye alipika na akaandalia marafiki zake chakula lakini hawakuhudhuria. Ikabidi sasa atembee kwa barabara. Yote alikuwa na wakwane huo kai. Akitana yule basi. Ndatumirwo kanyamu ni mundu. Interesting. Yes. Interestingly, ni ati ni requirement cia mwana. Na muno mafuku. Mafuku. Makere hidare maicoka thukuru. Maracoka thukuru. Na ni makiruga kirathi kiu kingi. Na nikagenetie muno. Na ndirakira ndiraiga atiriri. Ni he kwenda harorwo kana hena problem. Thiini wa requirement mamwe ta maya. Tondu ringana ithu tothomire na ibuku ria koragwo ricoretwo mwana kahi na kairitu makinyite ga step ugu. Na ringi riari na muthuri na family yake. Yes. Machitanite muthuri na mutumia na ciana ciao. Na ithu tothomire hindi ya mabuku matiganagirwo. Koguo korwo your brother A4 kana FI agagutigera ibuku riake riake ria 4 akiingira ki akiingira 5 riu uguo tiguo guthiaga aca. Haya riu tagithikiririe haha o ni mwana ngwicia urathie grade 9. Yes. Grade 9 2026 mabuku maria etitio tobe tuke requirement cio cienyewe personal effects. Yes. Ciake cienyewe ugo ni boarding aingira boarding kesa ndiucia ni boarding ya ndio kuri arathie ndrona ni grade 9 ndio kuri arathie ni. Yes. Gwecha no thukuru ici cia private akamba agetio bairo ithatu agetio fenjwera HB nemo yumaga igana ngari kindu ithatu agetio raba igiri. Yes. Sharpen na igiri ne tetio glue stick imwe na agetio full scap tumetaga rimu imwe Yes. riu makindu magana manana ne tetio masking tape agetio 2 hard luminous manila paper. Yes. Agetio neck 4 figure table dio ndio icio ni ya mathabu. Scientific calculator Oxford geometrical set. Yes. 30 cm non-flexible ruler. Agetio 1 A4 graph book ya 80 pages. Yes. 1 A4 drawing book 80 pages. 20 A4 ruled exercise book 200 pages. Na 2 A4 squared exercise book cia 200 pages. Yes. Riu icio riu ni indo riu cia kire cia kawaida icio itagwo ni cia kawaida icio. Riu ucoke riu ukio mugurira mabuku ibuku mathabu ri etitio mental mathematics na spotlight mathematics. You know I can relate. Etitio mabuku meri mental mathematics. Yes. Na spotlight mathematics. Haya social studies agetio Longhorn social studies integrated science Longhorn integrated science agriculture Moran agriculture creative and arts arts and sports spotlight creative arts and sport pre-technical studies Longhorn pre-technical studies CRE Alive CRE IRE hiyo ni Islamic religious education top care top care top scholar top scholar Kiswahili study za Kiswahili class readers jipe moyo glass house English Oxford Head Start. Yes. Kamusi kamusi ya karne ya 21 toleo jipya. Kamusi ya methali kamusi ya musemo na nahau kamusi ya vitendawili. Tita kuguruka titatea areka tera vitendawili na nahau ndu ndiri kane nao ni kane nako muthoni nahau ndu rathomire muthenya ungi
Nahau nĩ nyamũ icio. Nahau. Kamusi ya misemo na nahau. Etĩtio tũmuci tũtatũ tũna. Hena kamusi ya karne. Yes. Kamusi ya methali. Kamusi ya misemo na nahau. Na kamusi ya vitendawili. Nahau ni riri. Ni semi fupi fupi ambazo hutumia maneno ya kawaida, lakini maneno hayo hutoa maana tofauti. Ndio hizo. Ate maneno fupi fupi. Kani sentence fupi fupi. No igua. Tume hau. Agetio dictionary. Advanced Learner Dictionary. Ni mwetie Bible. Good news. Agacoka agetio encyclopedia. Atageta CBC tracker. Ndio kana V1 na V2. Volume 1. Volume 1 and 2. Volume 1 na volume 2 nicitagio. Ndicio ri wicio ndo nicio iria. Arabatara. Yes. Muciari uyu aranjuria atiriri. Marathoma maikare Kenya. Kana indo icio ciothe maretio mathome mathii Uganda. Tumusi tũtatũ nĩ twagwĩka atĩa. Kwĩna kamethali. Hena kamethali na nahau. Nahau nĩ rĩrĩ. Ũkĩoyo ũkĩhũthĩra tarĩ kata roho gũkua. Macio ngiri maũndũ ma ciana ciarĩrie thukuru. Arathoma kĩ? Na vitendawili. Arathoma kĩ icio? Vitendawili. Kwĩna kamusi. We ta njĩra atĩrĩrĩ, we twaria ũhoro wa marĩ. Wĩrĩgĩte kũhũthĩra kitendawili rĩ? Ona ndiũĩ. Wĩrĩgĩte gũkĩhũthĩra. Kwĩ maũndũ twaguo kũrekereria makue na acara rĩ. Hatarĩ gũtinda atĩ makĩũragwo nĩ mũndũ. Ciana icio ũrarĩ gathome vitendawili maragia cengi. Na unfortunately nĩ atĩ mũthenya wa mwana ũcio kũripoti ĩyo nĩyo list ĩrĩa ĩhũthĩkaga kũrora kana nĩokĩte na requirement ciothe. Aretio nahau. Rĩu agĩcoke akorwo atĩrĩrĩ. Nĩguo nĩ wa grade 9. Ũcoke ũkorwo rĩngĩ wĩna wa grade 6. Yes. Na rĩngĩ wĩna wa grade 3. Tondũ gũtirĩ ũtarĩ na requirement ciake. Ona mangĩkorwo maumanĩte thutha grade 5, grade 6 na junior secondary. Mũndũ ũngĩranjĩrithia atĩrĩrĩ. Mĩciĩ rĩu ĩrĩa mĩingĩ ĩna ciana ici cia irathi ici irathoma rĩu mũndũ takinyĩtie mwana wa gũthiĩ secondary rĩ. Na marathomera thĩinĩ wa either private school kana kũrĩa kũngĩ rĩ. Yes. Muciĩ rĩu gũkoretwo kũhana nĩ tarĩ library. Yes. Ya mabuku matarahũthĩka. Mabuku matakahũthĩrwo. Mabuku mandĩkagwo thĩinĩ. You are getting it? Yes. Na ti kĩndũ kĩngĩ nĩ biacara. It's just business. Nwanyita na thirikari ĩgĩtĩkĩria maũndũ maya tu o kuumica mũciari aumie mpaka akufe. Yes. Ngĩtiguo. Tondũ ta njĩra atĩrĩ mũrigo ta ũyũ rĩ. Mabuku macio na indo icio ndagũthomera rĩ. Hau ngiri 10-15. Mwana ũcio ũmwe. Ti 10 nona Oxford oigua dictionary Oxford. Yes. Kĩndũ gĩgwĩtwo geometrical set. Yes. Kĩndũ gĩgwĩtwo kamusi ĩyoraigua ĩgĩtwa nga ya kĩ. Na icio nĩ ngiri 10. Nĩ nyamũ cia already icio nĩ ngiri 10. Tiari. Koguo mũciari ũcio agĩthiĩ kũgũra indo icio nĩ akorwo na ngiri 30. Na nĩkĩo ũrona andũ ũgacemania na mũndũ mũtumia akĩohete ndo karigo mũthuri ũcio arakari. Acenjirie na kĩrakara nĩkĩ? Na thima yao ũngĩnjiguire akĩrwo mũrata ya mbũya atĩrĩ ũcio waku tũkendia tũtekuona. Mũrĩa makamwendia marĩ akũrũ. No tũkuire mũndũ wa gũtũrorera mbia. Tũtikananekerwo maratathi. Arongereire kana. Thaici nginya mũkĩaria na mũtumia ũhoro wa kuongerera kana mũkĩbanga rĩ. Serious business now. Serious business. Atĩrĩrĩ, ũmenye atĩrĩrĩ, ũũ rĩngĩ nĩ mũciari ũrenda mwana wake akorwo na gĩthomo kĩega. Koguo arenda kũmũtwara private. Akamũtwara thĩinĩ wa private school. Yes. Amũtwara thĩinĩ wa private school rĩ, mũrigo naguo nĩguo ũyũ. Ndĩtiguo. Mabuku macio mothe rĩ marĩa twahũthagĩra na twathomire na andũ arĩa me thĩinĩ wa mathukuru maya na kana thĩinĩ wa honge ici cia gĩthomo mathomire na style ĩyo nĩo mathomire nayo. Acio rĩu arĩa maratongoria. Arĩa maratongoria mathomire na style ya gũtiganĩrwo nginya na mabuku. Na nĩ waya rĩu marathondeka policy ici. Atĩ ibuku rĩoka mwana waku grade ĩrĩkũ kana ĩrĩkũ. Aragũrĩrwo ibuku rĩa kwandĩka thĩinĩ. Andĩke thĩinĩ. Makĩrĩkania na mwaka ũcio ũguo. Ibuku rĩu rĩtingĩnengerwo mwana ũngĩ. Rĩtingĩnengerwo. Ona ũigua nĩ rĩracenjirio na tiguo arĩa mararĩkwo makũhũthĩra. That's the other thing because tũkoragwo bũrũri capitalism nĩyo igũrũ. Ndĩtiguo. Look at it this way. Atĩ nĩkĩ gĩkĩ gĩacenjia
in a year. Yes. Na umenyete ni collusion gatagate ga savia mafuku andiki amafuku na ministry manyita maundu mama tule macenjagia every year kwena change na warora kiria gia cenjia ri ifuku ri gukirirwa ni ria rirathomagwo ri ni tu maundu tunini muno ira ni kafi bicere ireretwo ipaintwo ha tio yero akare njogu haha goka kero akare mbogo kana giraffe oguo tu kaundu kani gwatu kate ni edition njeru ati ni edition njeru ndungithio guo riu tanjira atiriri muciari ri ekwa kununu haniki ekwa kununu haniki atari gorona andu guku makiaria na marakara matarathira kwariria mundu anini agura ka gutaithia ngwire ukoinoka wina ndundio no ngurure mbara utari akugeithia mundu kimanire kiriu ndigithia we ino maundu na machungu na nikiorona nginya tariu ukonita maundu maya macokaga tu slowly by slowly ni marathie makorereirie andu kaiguaga andu ni mareruta muoyo andu mena mahasira andu iyo ndo ici urona igitukora tondu muturire naguo urathie urituhite muturire urathie urituhite let me tell you muturire urathie urituhite na muturire warituha urituhagirwo andu aya no mararituhirwo riu can you imagine tariu for example twali horo wa nginyo na mitino teno erekeka ya bara taringi wakorwo ni ithe wa ena ciana ta igire kana ithatu ndio wina matatu ibara no ni umwe tu no ni list ya mwana umwe ni mwana umwe na ndungiuga ati ona ingikoire kirathi igire ciana igire ndungiuga ati makuhuthira ibuku rimwe mundu ucio areka kindu ta ngirithate hatari kiria ngirithate ni hatire kindu gitagwo school fees hatire riu urari horo wa requirement icio cienyewe na ciana ciothe itingikiganira thiini wake wa public schools itingiganira ku mundu ucio ni o mukuite na ni amenya rucio ni rio kiracoko he mundu atukuite hindi imwe tugikuruka ade soko mjinga atukuite ri tukiona ngude arugamite bara Eya na uga kwa goro ucio muno ngude arugamite bara twajita ngude arugamite bara no ri fortunately tigukirania yakiranitie yau yarugamite along nuona tigukirania uria bara ikarite arugamite na bara ikarite nwanyita tugioke tumitukite shwa uria twari nake no cio gitukirania ati gai no na bunda mangai uria arugamite bara utuko na gutire mundu uramenya ni naku nwanyita niguo turania dereva mwenye akuri ati bunda iha bunda iyo nameonire ano mukuita nivyo tukuite now you can imagine ati twina andu aingi muno makoragwo me in such situations ino ni merigo thiini wa andu na andu acio nio mena kindu gitagwo me thiini wa ikero cia responsibilities ni wacio itha gukuia kuinukia itha ni mwarimu aguthomithie itha nga niwe agaki ona kana ni muthuri waku na mutumia waku exactly mukwengecana ni mukwengecana aruto thuri toinge ona thagire ndiraiguite mutumia ungi akiuga na ati muthuri wake ndararia ni uria aikarirwo ni bithi mutumia aracoka areyuria gati no ndresi ndi tondu wa kirorete gucokwo na arihagira ngania mbeca nyingi muno arihagira ngania mbeca nyingi muno muri tiana atia no riu thina uria uracoka guka horo ina uyu wa mabuku ri no igwe tari wacio marerwo publishers ibuku ria kugura publisher ni ugura ria publisher uyu na ria publisher uyu na mwaka ugethira o ibuku oro riu ritingithoma na mundu rugakorwo ari thutha wake gutire kindu ta kiu ndagathoma na nikurikana tene na ndimenya haria thirikari yacenjerie kuga ati anga gukorwo na independence ya gucaba mabuku tondu ni mothe maumaga KIA exactly na twakoragwo twi na nikoma uraririkana mabuku kwa mundu gaikarite ona ndiraigura ni biashara ni biashara ati akonde kamuzi ni kamuzi akonde dictionary thaisi urona kwina dictionary mithemba ta 5 ni wona utakimenya ona tari mundu toyo ri atubiirwo mabuku ta maya ri thima ne gwithia kimakore handu hamwe tondu nao endi amabuku ni makiwe ni mariko ni maramenya ri no ri weta njira atiriri uretio riri ugetio riri uyu ni wasabita riri utire ibuku ri na nyina no ri ongi mothe
na ona thiko ici nĩ wetende twathiaga bookshop wathie ri okuga he kamusi na dictionary na bible na geometrical set rĩu thaa ici no nginya ũkorwo very specific nĩ rĩkũ no koraga aciari na tũratathi tũu marakarĩte marakarĩte ũrogeria kũmũhĩtũka raini ta haha kĩanda TCB kana andũ acio mendagia kũguo nĩ tarenda gũndirĩ kido tarandire hanini ũguo marakaraga rĩu ndũwĩka atĩa na ihinda nĩrĩkinyire kũrĩ andũ marĩu mararuta biacara ĩyo. And let me tell you, gũtimakanagia kana ũragũra mabuku atĩ ciana ciahinga thukuru kana atĩ ciahingũra marakara makoragwo me the same ũrigwo atĩrĩrĩ ngiri ici ciaku 10 on top ya kĩndũ gĩtagwo school fees rĩ ciathiĩ kai arathoma atuĩke u karigĩ gĩkĩ arathoma ona ũkĩrigagwo ta rĩu na hawe korwo aciari no macokanĩrĩrio rĩ aciari macokanĩrĩrio ta rĩu thukuru kũrĩa ũthomithagia ciana ciaku mũcokanĩrĩrio na aciari arĩa angĩ mũriũ kana nĩ mũkwenda ciana cianyu ithome vitendawili na nahau mũkiuga aca makahũthĩra kũ ona nĩitakĩrĩ ndahũthĩra mũkiuga aca kathoma gatuĩka kĩ nĩgetha athome nahau mũkiuga aca. I'm telling you, you are going to refuse tondũ rĩngĩ mũrakira mũkona maũndũ macio rĩ rĩu nĩ maũndũ I don't know ndiũĩ by the way but reke tuge mũrigo ũyũ nĩ ũrathiĩ ũritũhĩire aciari mũno mũno nĩ wathiĩ ũmaritũhĩire mũno nacio thukuru ici cia private nacio itigai ũndũ ici cia kuga atĩ okorwo nĩ kamusi ũratia mwana kamusi mĩthemba ĩno magĩrĩirwo atĩrĩrĩ nĩwona mabuku marĩa marathomithio thĩinĩ wa private public ta rĩu mabuku marĩa mwarimũ kĩmiti wa mũrĩu ekũnengerwo rĩ na marĩa ciana ciake gũkorwo igĩthoma rĩ o macio na gũkaya mabuku macio by the way na ciana icio nĩ ciĩkaga wega no ihĩtũkaga matikinyĩtie ngiri 3 no rĩu aya rĩ ndũrigagwo thĩna wao ũkoragwo wĩkĩ what's their problem atĩ ũrona mũciari nĩ mabuku atĩ marĩa etĩtio agĩcokia mwana thukuru karigagwo athiĩ gwĩka atĩa Uber rĩu nĩcio irutaga wĩra wa transport ya mabuku na nĩ Uber tondũ mabuku macio mũciari ndangĩhota kũmakua athiĩ namo na mwana thukuru ndangĩhota hawezi tondũ tarĩ ta njĩra ũyũ rĩ mũciari ũyũ rĩ mabuku macio makĩrĩ hakuhĩ mabuku hakuhĩ 10 na kĩndũ na nĩ mabuku ta rĩu icio ũraigua bible na kĩrĩa dictionary na kamusi icio na matras nĩ mabuku manene nĩtũgakiumĩra nĩtũgakĩona ũtheri bũrũri ũndũ rĩ tha acoka ũgathomithia mwana thĩna ũcio acoke gakĩgeranio kaigua atĩ gũtirĩ na placement kana placement kũrĩa araingĩrio hera ndũkahutie ironda icio reke tũtige ũhoro ũcio tondũ rĩrĩ ndũkahutie ironda icio rĩrĩ kwĩna aciari kĩu maugĩte mũno mũno mwana waku nĩ okire akĩhĩtũka wega agĩtwo thukuru mwega wa C1 tondũ nĩguo acagũrĩte warĩ na nginya nyamũ icio ciretwo pathway iria acagũrĩte no wathiĩ mũthenya ũrĩa weci atĩ download harĩa nĩgetha mwana waku ũgĩthiĩ nĩgetha agĩkwo placement kũrĩa wonete nĩ etĩtwo ũgakora nĩ gwacenjirie tene ũretwo kũndũ ona rĩtwa rĩu ndũrĩ warĩigua Kasio Momo nĩkuo mwana etĩtwo Kasio Momo ona ndũĩ nĩkũ ndũĩ ũroka nginya mitandao-inĩ kũria kuna mzazi yote anashajua shule inaitwa Kasio Momo kerago hiyo usipeleke mtoto huko mbali sana.